nĩ igongona-inĩ rĩa kũrugũria mathomo ma makurutu thukuru-inĩ wa maabitha a borithi wa Kĩganjo kaunti-inĩ ya Nyeri rĩrĩa rĩtongoririo nĩ Inspector General wa borithi Douglas Kanja. Kanja ũrĩa ũkumagaritio nĩ mũnini wake Eliud Lagat augĩte mathomo ma maabitha a borithi nĩ magacĩrithĩtio na nĩ ma kĩrĩu nĩguo kũhota kũrũa na kũhotomia wĩkinaĩ. Training curriculum which you will undertake has been tailored to meet the evolving needs of the 21st century law enforcement. It ensures that police officers are well prepared to handle a wide range of duties, including identifying and responding to emerging crime trends in a proactive manner, promoting community-oriented policing, embracing intelligence-led operations. Oho Kanja nĩoete mweke ũcio kwĩrĩra Kenya atĩ bũrũri nĩ mũgitĩre ũrĩa kwagĩrĩire rĩrĩ twerekeire mambura ma Christmas, akĩmoria gũkũngũĩra matarĩ na hahũ amu maabitha a borithi marĩ cemba. All the security agencies, police officers included, are on high alert during the festive season. None of us is going to enjoy the Christmas because we'll remain on guard all through. So proper measures have been put in place. In fact, we have even recalled those officers who are on leave so that they can be able to rejoin their colleagues and ensure that our people can be able to enjoy the festive season as we ensure that this space remains safe and secure. Makiria maugo Kanja nĩ arutĩte mũkana mũhiũ kũrĩ matereba hamwe na athii arĩa marĩ kamenyeri ga kuna mawatho ma barabara, akiuga ũnyitanĩri na honge ingĩ cia thirikari nĩ mambĩkĩte mũngũrũrio wa kũhĩtana na matereba marĩa matarathingata watho. Police officers have also been deployed together with other agencies. We are working together with others. That is the NTSA and many others. We are all working together throughout. You'll find that there is a visibility on our roads now of many police officers. This will continue to act as a deterrence because at the end of the day, when the festive season is gone, we want to ensure that our people are safe and secure. Ĩno arĩ njĩra ĩmwe ya kũhĩtana na wongerereku wa mĩtino ya barabara hĩndĩ-inĩ ya mambura, na nene ya mĩtino ĩno ĩkĩoneka gũcũngĩrĩrio nĩ ũnyui wa njohi, gũtwarithia ngari hatarĩ kĩharĩro hamwe na maũndũ mangĩ. Want things to change this time around. That's the reason why we are instituting, and that's the reason why yesterday we had that NCAJ meeting whereby all the stakeholders can meet and make certain decisions on matters affecting traffic just to ensure that our people can be able to reach their destination in good time and also they are secure. Thengia ya woyani wa makurutu 10,000 president nĩranĩire atĩ rũhonge rwa borithi nĩ rũkwamũkĩra ngari 3,000, ũndũ ũrĩa Kanja augĩte nĩ ũkũgacĩrithia mũrutĩre wa wĩra wa rũhonge rũrũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Edwin Mbugua.